Rucini rwega turathie na mbere na gucokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo na ni undu wa gutuhe muthenya mweru uyu na nigetha tukorwo tukiona magegania make na nigetha tukorwo tukihunjia kana tukiona magegania maria akorirwo agituigira tondu gutire mundu waciarirwo ena mahitia na Ngai hindi ciothe gwiraga hindi ciothe acagurire matumbi maingi thiini wa matumbi ba muciari waku agicagura mau mangi agite akioya owe na ndekaga maundu mahitia na koguo ndukanaiguo makite ngwirire Daudi riria ahuragwo ni Saulu na athiago na mbere na kumuinira akoya ngita akamuinira nake Saulu akoragwo agiethana na uria ekumuraga na mau mothe Daudi ni amenyaga nake gita ko ari we ungie onawe ungiokirirwo ungiekorirwo ugietha uria ungiuraga muthamaki no Daudi ndidekire uguo nikio ndirakwira maundu-ini maria mothe ogeragira Ngai ni akoragwo na maundu mega na thiini wa muturire waku na ruo ruu uragerera ni ruo rugaciara gikeno giaku we umiririe tondu Ngai ndangika undu wa gukunina ni amu ni akwendete muno makiria na no tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu njitagwo Angeshua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua umuthi twina mutaramu wa mirire miega etagwo Caroline Ng'ang'a kana Carol Ng'ang'a eha gutuonia atiriri thiini wa migunda itu kwina maundu maingi kwina mahuti maingi ati anjira turimaga tugiteirio tukihandaga ingi no ati undu uria toini atiriri micege yo manyeni mau mibangi yo mitongu yo icio ciothe ni irio na ni indo Ngai ombire cia guguteithia we tondu indo ciothe ciombirwo ciguteithie no ti cia gukunina na nikio tukiri haha na Caroline Ng'ang'a. Good morning. Good morning. Ndona ni uigi kuyu kunjinda na wahota guthambirio haha njigue ni ndainuka o rimwe tungitwara no guo ri kohana atia mwana witu ni kwega kuria umire kuria nyumite Thika ni kwega kaunti ya Kiambu. Wow. Yes njukire no murakirwa Kiambu ketuge Kiambu ketutige ici ketuge ni mugutiga tugutiga niguo ndirenda wambe ugeithanie kamera namba imwe yo imbere yaku na nigetha utwire ritwa riaku umite ku na nigetha twambiririe geithika rucini rwega mwiroreri witu ni njitagwo Karo Nyambura wa Ng'ang'a nyumite Kiambu county mwena wa Gatundu North na iguru ria macio ndi mumwe wa aria mari na murimu wa cancer miaka 5 mithiru gikorwo ngithie ngithondekwo na ndiakorirwo ngigera treatment iria andu aingi moe na ndi hau ngithondekwo ngitungana na mutumia murata wakwa witagwo mami witu uria wanjiarire na hena indo aheaga o ndathie thibitari ndagitari akanjira ni kwagira ndiragira ngihona na mieri minini muno. Wow. Gicoka thutha ngecingiuria atiriri mami ta ndariria kindu giki na giki na giki niki na hau niho kwiririria gwakwa gwa kwenda guteithia andu angi. Wari na kansa yaku? Ndari na kansa ya muromo wa murango wa njira ya uciari niyo itagwo cervical. Wow. Ukihona? Ngihona. Wahonire thutha wa kahinda kaigana atia? Ni ndiekire chemotherapy na radiotherapy. Ndathire ngikwo surgery. Gicoka ngithie ngiambia kuheo irio iria ciagirire na nitwekire kindu kingi gitagwo immunotherapy. Koguo ndiikarire kahinda karaihu tuge kahinda ka mieri 3 ni ndacokete wira no igitikaga ta mieri 6 nginya mieri 9 ni undu wa he maundu maria mundu akoragwo agithia gikagwo na hau niho muturire wakwa wagarurukiire ugicenjia na ngianjia kumenya kumbe he maundu mami aitu moe cucu aitu moe mangiateithitie no gutire mundu twiraga uhoro wamo. Koguo ngigia na kwiririria kwenda gicoka wira gitiga wira wakwa ngiuga ndathie handu na kuu gicagi-ini guteithia mutumia kana muthuri ucio reciria ati riu we ndari na mwihoko ringi wa mbere ndambirie nigetha he mwihoko mundu ungi hena ko he mundu randora uguo akarigu ai ona ni noguo ndirakurora ngarigwa atiriri uri kiuria kiria kiroka thiini wa mutwe wakwa ri wagire kwa kahinda karia waumire wira ukirwara ukihona kari kahinda kaigana atia? Ni ndathiaga etagwo routine screening iria wiragwo hana ni tuhararora no thiurorwo mutumia ni eragwo ni wega o rimwe ona to mutumia thiku ici o mundu wothe ni agirwo ni kurorwo at least rimwe mwaka uthiurorwo kuma mutwe kurorwo kirorwo kana maundu maku ni mega ni ndathire ngingira thibitari ndari na medical cover na ni guthira yathiraga mwaka ucio ngiuga kamuire thiite ri na ningi ndatigitie muthenya umwe nigetha ngoro ngi celebrate birthday yakwa ngiuga kiheo kiria ngwihe hinya thindorwo nyamu ino itagwo pap smear ni ndiekitwe ngi ndatwire nditigirite na ndatwire njiguaga andu makiuga uria ndito andu uria maugaga uria ni njuru mundu athiaga ageko maundu nini ndatwire nditigirite no muthenya ucio ngirutira ngiuga ndathi kurorwo na ndathi ndarorwo tondu ti kurwara ndarwarite ndiaturagwo ni handu ndiigua ndana miaka 27 so ni ndathi ndarorwo no ngikena ngiuga ni ndagika ate ni ndarikia no ni getagirwo thiku 7 no ni handu ha thiku 7 guthi kurora ri ndathire na ngiriganirwo ndacokire mweri umwe githi gucoka makinjira he turona ta wina cancer
nĩ ndirikanaga kwa jana ũcio anjĩrire madam haha tũrona ta wĩna cancer no ndigũkwĩra ndagĩtarĩ nĩ egũkwĩra ũguo nĩguo nĩnderirwo ndĩna cancer so tukianjia treatment tukianjia of course wona werwo ndũngĩciria ndwendaga gwĩtĩkia hau koguo na nĩndatĩkire mĩeri 3 ya kũingĩra thibitarĩ gũcoka gũthiĩ kũria ndagĩtarĩ ũyũ mĩeri 3 ya mbere yarĩ ya kũgeria kuregana na uhoro ucio na kugeria kudeal na uhoro ucio wothe gucaria ndagitari uria mwega finally ndetikirire gwikwo surgery thutha wa kahinda karaihu muno ni ndaregete ndaugite ndigwikwo treatment ndaigwite ona nita no kohe mwiroreri uikarite hau urerorera ageciria ni ndarero ndina cancer no gukua ni ona ni ndari hau ha gwiciria ndaugite riu ri reke riu handu ha guthii uthondeko to ndathondeko no gukua njuire yakwa ngani kugwa maundu maria mothe twiragwo so nie ngigitikira ngikiuga ni gwikwo surgery ndagitikirie gwikwo surgery mweri wa 3 ngicoka riu ngianjia kuga tuge mwaka wothe wa 2013 mwaka wothe ni wari maundu macio ma guthii gucoka ki kuhona kuma surgery no mwaka ningi uhuruke ndaikarire gitanda-ini mieri irorete iri ukomete to surgery ria ndekirwo yari intense ndarutire njira yakwa ya uciari yothe so haya reke thie na mbere na kwira mwiroreri kwi hindi atunyita twina Caroline Ng'ang'a ni mutaramu wa mirire miega haha nigetha gutuhe rugano rwake acoke atuonie atiriri thutha waku gukorwo ati no ukorwo ugumirwo ni mirimu ngurani atiri kihonia gikwanyu mucii kihonia gi barabara-ini tondu mahuti maya makuraga barabara-ini kihonia ki hau uri na ni egutuonia uria mamu wao akorirwo akimutumira mahuti ma mugunda na uria tungi mahuthira we okite gukuhe mwihoko we wi hau ukoretwo kiona tari werwo wina cancer andu mageterera gukua giki ni kionereria gi ati Ngai ni aturaga muoyo na no uhone onawe itiguo karo niguo riu ri tukorwo tugithi na ihenya nginyagia haria riu wathire treatment kwa kahinda kaigana atia tuge 6 months no ni riu immunotherapy ndithiraga na mirire ndithiraga koguo ni kugo na riu no ndiaga indo iria ciothe ni muturire wakwa wagarurukire ngitua ati ni ngwenda guikara uria kwagirire na wona ndathoma kindu ngatiga gukira nakio ngathomithia mundu ugateithia mundu ucio ungi haya riu ri nire wathire ukirwo riu we muhonu gutire kindu kironeka of course wona mwaka umwe wathira ni uthiaga ugekwo test ya kurora kana ni arathite kundu kungi na ni ndakrirwo no ningi ni twiragwo mundu atikaga miaka 5 itagwo remission koguo ni remission yako yathirire mwaka uyu mweri wa 3 koguo no mieri ino irathirire remission yako koguo no oro riu koguo tondu ni ndaeritwo ndi muraru 2013 riu koguo ni miaka 5 ithirite ugicoka ngicoka mundu thutha wa miaka 5 ni athia gwikwo test ingi nigetha urorwo kana after remission kana ni guthiite wega ugithii ugieterera ngithii ugageterera na kieha na kumaka na gwitigira kindu kimwe andu ingi matamenyaga ni ati wanagia cancer ukira uriagwo ni mutwe geciria ui kaithire mutwe ui kaithire maguru kana niki so kugo miaka yo ni mundu ni ikaraga na ni rimwe no ngiaga na episodes icio haya riu ri ukirwo riu nduri yes maya ni mamwe ma mahuti maria mamu wanyu ahuthagira yes mamu wanyu ari ndagitari aca mamu itu ndari ndagitari mamu itu na ndamuria mami itu tiga ndacokire guthie riu kumwira tanyonia gaka getagwo ate riu anjira nie ngathie ngathoma ngathi ngoria ni ngoretwo ngika research ni mwaka wa 5 gwika research to ndahuthiraga o maya na ndahuthirire tu na hema mwata huthirire no mamwe ndiramenyire o ngithia gwika ngithiaga na mbere na gwika research to ni ngoretwo na wendo wa guteithia tondu o ria ndirathi ngiteithagia arwaru rithiaga ngera murwaru na to murwaru wa cancer na to onawe wangeci mundu wothe negio no ukorwa akimenya kiria tondu thiini witu ni kuri jeshi no na thiini wa Kenya uria gukoragwo na jeshi cia riera-ini cia mai-ini mwiri witu ni uri jeshi ciaguo hena jeshi ya iria roraga thakame he iria irwaga na mirimu uguo na jeshi icio cingi taru jeshi cia Kenya cingitunyo micinga na cia hinya ni twathira it's the same way mwiri waku ni wagirire ni gukorwo gikate koguo nikio tuyo ni utaka immune system togio ni guikara tukimiheaga hinya nigetha ikete no riu kiria tureka ithui ni tondu wa kindu gitagwo civilization kana gukorwo ati ni twagire no thungu muingiri ni twariga ni turekira indo citu muno fertilizer ni turacikuria na dawa nyingi muno koguo turathi tukahotomia jeshi iria niguo tugacoka na ithui ukireo ni mutwe ni utengereire dawa fulani ukikate handu ha urore tondu mutwe no uture ni undu wa maitho no wana wanyua dawa yo ndiraguteithia koguo ugekate wagio ni guthondeka maitho macio so kiria ndireka ni kuga atiriri rekei tucoke na thutha tukinye ikinya rimwe tucoke turore atiriri ni haha tutereire ikinya tondu tutingihota gukorwo turaruta
indo ici ciothe ri ici nĩ irio no maita maingĩ ona ngĩthi kũrĩa ndĩrathiĩ rĩ ndinamona we rĩrĩa ũnyonire rĩa mbere wĩcirie nĩ irio cia thungura nguĩte kaĩ kwĩna mbũkũ gũkũ kwĩna thungura atumia aitũ na athuri aitũ kũrĩa mũno arĩa kũndũ bũrũri ũrĩa mũtongu mũno nĩ kũrĩa mũndũ wa gĩcagi wĩ handũ wĩna indo ici ciothe no ciothe tũheaga ng'ombe tũheaga mbũri na thungura no ithuĩ nyonaga mũtumia oya thũkũma akahũrũra agaikĩria ng'ombe mũkorikori akarĩa mahuti no rĩu rĩ mũkorikori ũcio niho nyama ĩyo wega ũcio wothe wagereire koguo ithuĩ campaign yakwa nĩ yarĩ tareke tũcoke thutha hanini turore niki kiu twina kio hau kingituteithia na ngakorwo ngithoma horo ucio nigetha hote guteithia andu aria angi ndiekaga uguo ndi wika ngoragwo na gikundi gitari gia githirikari gitagwo Held Sister Foundation so ko gikundi kiu tuthiaga macinani tugathi kuria guothe tungihota nigetha twire mundu to mwaka ukorwo na mbeca indo ici gutiri ona ciringi one mo kubatara nigetha uhe jeci ciaku hinya na wona wage jeci ciaku hinya ni cikuota kurwa na mirimu iria yothe rio niguo haya tutanathie break nguririkanie turathie na mbere na kwaraniria na Karo Ng'ang'a na ni mutaramu wa mirire miega haha thiini wa metha yakwa ndirona hena mucege hena mukengeria hena mutongu hena muhika na ihu Karunga nake hena micege na hena ici ciothe mikengerie na hena indo nyingi muno tugukorwo tukiingirira na nigetha tukorwo uyu ni mutongu no uyu ni Karunga nake tugukorwo tugicokereria na nigetha twire ni gukaranga tugukaranga ni gucamukia ni gutanuka kana tugwika atia ndugathie haraya ni turacokereria na nigetha Karo atugune na maundu maria Ngai atuheaga hatari mbeca ona ciringi. Turacokereria na kiria twitagaria no tukerwo ni Karo Ng'ang'a atiriri tiria haha ndina mucege ndina mutongu na ndina ihuti ringi ndirona mikengeria ndirona indo ingi aranjira thaici andu marahura thimu kuria kuria mangiruta mahuti maya tondu ni ndawa nama niguo twacirima tugicikagia nanja no Ngai ndirakwirire mwaka uno nginya tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu na tugutonga kwa mbeca ni gutonga kwa ugima wa mwiri gutonga kwa thayu gutonga kwa maundu maingi muno atega twira akorirwo akihona murimu wa cancer na mami wao ni ahuthagira mahuti maya ekairitu na nionaga na akimenya tondu ni arenda guguteithia we na mundu ucio ngi na nigetha mundu ndakonage cancer akona ugikuuri eha nigetha kwiri atiriri mahuti maya ungimona ku na ungimeka atia Karo Ngai wa moyo rokurathima amen ni undu waku guka guteithiriria andu makoragwo na kieha muno kuri andu marwarirwo ni aciari ao ciana ciao na matioyo ria mangika haya mahuti maya ni mariku mahuti maya ni ma mithemba mingi na mahuti maya muno njugaga ti munyaka uria munene twinaguo ni ati Ngai ni atuheire ndawa wa mbere ungi mahuti maya ungithie ucarie kuria kwendagio mbegu gerie kugura mbegu ndungiona mbegu kana kwi mundu uri wona akendia mbegu ya mucege acha tondu Ngai atuheire anja ya mathina maitu na agitwigira bure tondu ungihituka barabara-ini ndungiaga Karunga nake ndungiaga mucege ndungiaga kang'ei gaka kaheagwo muno tu ciana iheire cina thungura cituraga cituaga maya tuheaga thungura indo ici ciothe ri citagwo tugaga ni organic ni kugatiriri ati citikiritwo thumu kana kina cikuraga o kuria ciakinyirira andu aingi ri magikurire twakurire ni ona ningi kura tweragwo indo kindu ta ihutire ni ihuti ria mwanga tuoe ni poisonous muno na ndwagirirwo na kurihutia kindu kingi twetigirite muno ni muthunga muthunga kwi muthunga mithemba mingi nona ihuti riri no muthunga na ihuti riri no muthunga no matiha maria waumaga iria niguo umaga iria taugaga atiriri iria riu ni poisonous no reke ngwire research ironania iria riu nirio ndawa tondu iria riu nirio rikoragwo haha iria riu na ningi kuingira maitho niguo mundu ariraga riu iria riu nirio ndawa no niwe uriraga niki ritho riaku rira tondu jeci ciaku cia ritho cicokaga cikauga atiriri hau hatina thie wega cikaruta maithori koguo maithori macio makome magutheria na kiu ni kindu kingi wangecinjiraga mundu ona ungikaria kindu igwe ati ni wathukirwo ni nda ati ni wambia gutengera ugaga kena ni gathukire ti guguthukira asa ni guguthondeka kiraguthondeka mahuti maya ona tariu tuge niwe ndakuhe muthenya wa mbere no nginya uharwo ukuharwo tondu wina giko githiini waku gikoima
no muthenya waharwo muthenya wa keri wa gatatu kamenya riu mwiri waku ni weka ate no ndungikiria thiku ya keri tondu ni utheraga ni gutheria utheragia hindi na wona maithori maku makirira maitho maku makirira ni kuga niki ni giko kirauma no ithu tugaga ati kina ni giathukiire riu mato ni mabukitwo ndiraigwa makibukwo matwe-ini mahuti maya gutiri handu tangimona ndina riu tondu no wamamenya urithiaga ukimonaga ni mundu wothe wanoka tugathoma nake anjiraga ni riu thiku ici thia ngiona mahuti maya kuria guothe ndirathi mutongo twakurire twiritwo unfortunately mahuti maya maingi twiragwo ni poisonous twirirwo ni poisonous no mundu ria watwirire ni poisonous ndari atwira atiri niki giatumire atwire ni poisonous koguo mahuti maya Karo no nyende kumenya atiriri marigagiriria andu mahuti maya kindu kia mbere kiria mekaga ni kwitagwo ku boost immunity ni kuhenja ciria citu hinya nigetha cihote kurwa na mirimu wa kerere ni mahonagia o ihuti haha ri ndina mane turigia kahinda kangi tuke tuikare thi haha tuge ihuti rinari ni ria kina hena ihuti rikoragwo ringi ria kurio taru ngukuhe tu muhano umwe tu tukuoya mucege ni mucege itagwo blackjack mucege ri ni uthondekaga ritho eye infection ni uthondekaga gutu ear infection ungikorwo giturwo ni ndakano korwo umirwo ni kioro ri uheo mucege ni wikaga atia ni utheragia nda at the same time ni urakuhe immunity. Number 2 mahuti maya ni nyeni cia ndu cia kuria ugatua mahuti maya mothe ugatukania maya mothe ugathii ugakaranga na ndugakarange muno ndugekere maguta maingi muno wikire gitunguru kingi na ndugekire cumbi muingi ukarange ndagika nini muno urie mithunga ona mithunga na ngima na ndugatherukie tondu ndunganaga na ndumatherukagia managu andu matherukagia mithunga ni guthukia urathukia vitamin ungimiruga muno ni guthukia ukoragwo githukia mahuti maya mothe no woe andu aria mekagira juice wikire juice ni yaku hindi gitungi ukaha ni turithondeka juice kindu kingi ungithondeka ni kiraite kwenda mundu ndagathii kuria mubangi tondu ndukambe kuria kindu haha tutagutaririe niki tondu uyu ri ndungikiria nyeni no kiria wikagwo ri ni gutherukia wongagirira thakame na ihenya muno mubangi thakame na ndirakwira ndu itekite ni ndani nyuite na arwaru kwa magoka mundu thakame yake ithi thutha wa thiku 2-3 thakame yake gacoka riu mubangi ugwikwa atia mubangi ri unyitagwo mubangi na ukanyitwo na muthunga na ukanyitwo na kang'ei na karunganake ugathii ugatherukia mai no gathambia nginya ndugate miri tondu na miri ina hinya muno miri ya muthunga ĩ hinya muno ati tutingihe mwana na tutingihe mundu wina thina wa ini tondu mundu nyuaga thigara na njohi angikorwo ni aremetwo aheagwo muri wa muthunga angikorwo ni aremetwo ni gutiga kana mundu wina hangover mundu muriu ngendariukwo miri ya muthunga itagwo dawa ya hangover ona ngithoma internet ni ikoragwo dawa ya hangover agatanuka ithiaga igatherukia ugathii ugathambia mahuti maya mai maku gatheruka ureke matheruke wona matheruka magithi kumuka na tofokia kunika na mabati nyua mai macio atiriri uri mundu urakenio ni dawa ya hangover no reke tukorwo twi serious riu ati ukoya mucege riu ici ni ku boost immunity kuongerera thakame na ona ku detoxify ni ta kuga kuruta giko mwiri-ini waku koya mubangi mucege mung'ei kana mucege murunganake na muthunga ndwagicithambia wega ndwatherukia mai maku ndugekire mai maku manjitie guthe tondu nona tugire vitamin waruga muno ni kura ciuraga koguo mai maria matheruka riri marathi kumukana ri nducitinio uguo ndwikire kunika na kibati weterere ndagika 5 wakunika na kibati ri ukahoria mwaki mai matheruke nigetha mai macio manywe riri hinya uyu wothe wi mahuti kurukie mai ni ndaheagwo ni mami arekaga mahore ndahotaga kunywa me mahoro angikorwo no hote kunywa me mahiu ri no wega no ni ndanyua njagi imwe o muthenya no muthi ni ngiraga ngamatherukia nigetha njikete detoxify mwiri no tondu wamenyera kuria indo iria ciagirire ukora mwiri waku toxins ni ciathirire guthekagia mundu ngimwira muthenya ungi ndirarire pizza na ndiri ndaria ndiraturirwo ni nda ni kunjira mwiri wakwa ni warega nayo so wona wekate waikara utheretie thakame yaku ikaraga itheru gikaraga wi mukenu ugaturaga ukenete ugakoma wega cholesterol tuhotete kunina cholesterol na indo ici koguo andu aya makoragwo marakarite muno marie mithunga
no gukorwo marakarite ni tondu wa toxin iria ci mwiri wake na kunogerera ukaigua unogereire ndurahota gwika undu nduri na energy ndurakoma wega kioro ni kiomire nda yaku ituraga iturite imbite mathina macio mothe riu ri Karo ndenda tukorwo tukigayania mahuti maya ma nyeni ni mariku ma nyeni ici ri actually interesting enough tondu tiga mufangi ndukari nyeni ici mufangi ti wa nyeni mufangi na karunga na kindu kari nyeni no ici ingi ciothe ni nyeni nginya micege ici kwanja ni nyeni ni cia kwa nyeni cia uyu ni uriku mukengeria yes ino nyeni ingi andu angi matoya andu matura mathia nduka-ini kugura nyeni hindira mena nyanya mugunda nyanya ni nyeni uyu mahuti ma nyanya ni nyeni ucoke wikire mawaru maboco wikire kiongoro ai indo icio ciothe cika boost immunity yaku icio tuturaga tutete ciothe tuturaga ciothe tuheaga ng'ombe thungura na mburi riu ukuruga atia ugucikera taru ta mami witu anjiraga tia gukera tuceke tia tindokigia na tuceke atinangagia manene wae gitunguru na ndiri na utongora ngenagio ni kundu gicagi ta gwitu tondu mahuti gitunguru kiria kia mahuti gikuo kingi gitunguru kiu gicama na to sama ni kiri nutritional value wow ugekira kingi to gitunguru ni ugirakenderio ni mundu unjiraga mundu atiriri handu hako invest na maguta maingi ri o invest na gitunguru kingi aya wikire gitunguru kingi na tumaguta tunini tondu ni urahika na maguta maria turaria nimo maratuongerera cholesterol nimo maratuma blood pressure citu ciekete ciokerereke wona wasi ndugithambite nyeni ciaku wega karanga ndagika icio koguo tita gukaranga no kuri ni kurigariga ni kurigariga ikoguo tagacumbi gaku taria uigwe na ngima kana uri uguo na nyeni kana ni ndecirianagio uguo ciothe wow turathi na mbere na kwaraniria na Karo Ng'ang'a na niwe mutaramu wa mirire miega na ndirenda tukorwo tukihura thimu na nigetha urie ciuria igiri kana ithatu na nigetha tukorwo tukirikiriria Karo no nyende kumenya atiriri na mbeo imaguri-ini ma TV yaku ni ugukorwo kihura na nigetha urie kiuria giaku ndiraga tutigire andu aria arwaru aikorwo ni urethuki uguo kaigwa nduri murwaru reke mundu murwaru orie kiuria na nigetha acokerio na nigetha tugunike ithuothe Karo riu ri Andaigwa ni hurirwo reke twambe tuoye thimu. Hello Kariuki. Wakesi. Ni kwega muno kuhana atia gatanga. Ki dawo gatanga ni kwega hai. Gitabo kari tuwa gatanga naga. Niguo. No mbothe ndona so uria tukuhana ici. Niguo. Nyendete. Tondu maundu maria ndirona hau na Karo ri. Niguo. Karo maundu maria ndakiri ni maundu ma kugega niguo iyo na ndirenda ukihoteka wake umuhe gibindi kingi umuongerere ndagika ta 30 niguo tondu he maundu ndona hau mangi matimanire ingĩenje gũtanuka hena mũrĩmo weta mũrũngana ni twatanuka gũcio tũrĩ anini no tukiamenyaga twatanuke no ni twara kwatia kawaida ka gũtanuke mũrũngana ke twĩta mũrũngana ke niguo na mũbangi nĩ twatĩaga ithuĩ twĩciragia atĩ mĩbangi ĩrĩ ya kawaida aca nĩgetha atĩ tũrĩyo ũguo mwĩra thiĩ na mbere na gũtũthomithia niguo nĩgetha tũmenye indo icio nĩ irĩkũ thengio mũno Kariuki ngĩthiria tuothe gatanganaga mageithĩka reke tuoye thimu ĩngĩ hello Beti Kariuki Uko timu cia munene wa ngoro ndo ece munene ya ngoma mundu to ko ndo taki niguo wira tigo kuna tada ira gathia tegwa getheria my sister etagwo Karo Ng'ang'a ni ndamuigua ro wega niguo riu kaga tareto kalunga thakire ndikwenda atwe kalunga thaki atia na Betedo yo betonori tugoko gwito turitaga ria ya ng'ombe niguo ata dia tureka de baundu bahitukira de ndagitari bagathibwo makero giki kinagia kina kana giki onagia giki niguo ya tureka ni mahuti wega ni ndagitari makero no mario thengio muno wa weru Murana wa ngorano marira angeti thengio ngitwe thimu ingi ya mwisho hello Wageshirito. Yoyo. Good morning, Kenya. Good morning. Morning to me. Wapeleke jambo education nisani wasam ikikuma oha hamwe na Naikuru.
niĩ ngwenda wambe ũngeithĩrie ndagĩtarĩ wa mĩtĩ ũcio mũno tondũ niĩ nĩ amakia mũno to angĩkorwo gũthũnga nĩ ndawa ya hangover ndũngĩnyita ũndũ ũngĩ kĩnja hakwa mĩingĩ mũno no ti yakwa nĩ yakũheaga ndĩimba wĩho ũnjiguaga mũno rĩu rĩ ndagĩtarĩ ũcio ũguo nĩ ekenia mũno wendaga ũmũnjũkĩrie rĩrĩ ndawa ya allergy ya nyama nĩkĩ tondũ niĩ ndirĩaga nyama nĩkĩ hihi gĩtũmi na ndawa nĩ ĩrĩkũ tondũ niĩ wangĩnjĩra theci no hanyũke mũno tondũ nĩ njiguaga mũno rĩrĩa ũrona arata aku no nyama we nawe no mata kĩrĩa rĩu nĩ ngwenda menye ndawa ya nyama nĩ ĩrĩkũ nĩguo na ũngeithĩrie mũthuri wĩtagwo Jacob Gĩtaũ arĩ o kũrĩa mwena wa Kajiado County nĩ tũkũranĩria we thank you mũno Sami tucokererie thĩinĩ wa studio twambĩrĩrie na gĩa Sami arauga ndawa ya allergy ya nyama nĩ ĩrĩkũ ndingĩhota na nĩ njĩraga andũ aingĩ ũguo atĩ ndingĩhota gũkwĩra atĩ ndawa ya allergy ya nyama nĩ ĩrĩkũ tondũ ũngĩona mwĩrĩ waku wa ngeci na wakwa nĩ totally different na mbere ya ngwĩrĩte kĩrĩa ũkũbatara kũhũthĩra nĩ ĩbataraga gũthikĩrĩria tondũ behind everything nĩ hakoragwo na karũgano kangĩ keho na itangĩthikĩrĩria karũgano gaku gothe nĩgetha menye tondũ no ngorwo tarĩu tuge ndĩ ndakwĩra rĩngĩ nĩ mũthũnga nĩguo tondũ nĩ ũranjĩrĩte nĩ allergy no ũkorwo nĩ warĩ na thĩna wa ini no mũgongo ũyũ nĩ mũritũ mũno ini rĩaku rĩtingĩhota kuoya koguo ndinagũteithia nĩ gũgũthũkĩria ndagũthũkia na wona waga gũkũrutĩra wĩra ũkanjĩra nga ndwĩkire atĩa ndwehenirie koguo ndingĩhota gũkwĩra haha twĩ on air atĩ gũkwĩra ndawa ya allergy nĩkĩ tondũ no mũhaka menye understand history yaku ona ndagĩtarĩ nĩ ambaga kũrora history yaku nĩguo rĩu rĩ acio angĩ no gũkena maragĩkena nĩ ũndũ wa mahuti maya ndĩrenda tũcokere o rĩngĩ mahuti maya na makũrugwo nĩgetha tũmenyithie mũndũ ũcio ũngĩ ndakauge na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ Karo mbere ya twambĩrĩirie mahuti maya mangĩrĩo nĩ andũ mena mĩrimũ ĩrĩkũ mangĩnyuo na mangĩrĩo nĩ andũ mena mĩrimũ ĩrĩkũ na ĩrĩkũ okay kwĩna ũrĩa ngugĩte hau mbere nĩ atĩ mahuti maya mathondekaga indo different no gũkorwo kwĩna mũndũ wĩna cholesterol igũrũ no hena marĩa moĩkaine ta rĩmwe rĩrĩ rĩtagwo na gĩthũngũ andũ aingĩ marĩ wĩ dandelion na matũraga marĩcaragia mũthũngarĩ nĩ ũhotaga wĩtagwo superfood nĩ kuga atĩ nĩ ũrahota gwĩka maũndũ maingĩ ihinda rĩmwe at the same time so tenolĩ ĩkoragwo ĩgĩthondeka maũndũ maingĩ mũno ino nginya mũndũ wĩna cholesterol nĩ ndĩmũheaga ũyũ ino mũndũ wĩna blood pressure nĩ tũbalancaga mũndũ thakame yake ĩthĩ nĩ tũthondekaga nayo so kĩrĩa mahuti maya mekaga rĩ no makorwo mara serve purpose nyingĩ ngwĩrire ti kĩndũ ta mũcege rĩ ritho eye infection gũtũ koguo ĩna maũndũ maingĩ ĩreka no he ĩrĩa gĩthondekaga ũndũ ũmwe no agenda itũ nene nĩ atĩ mahuti maya magĩrĩirwo wa mbere boost immunity wa boost immunity mĩrimũ nĩguo ĩhonaga nĩ ũramenya atĩ jecia ĩngĩkorwo ĩho cikorwo ciĩna hinya nĩguo cihotaga kũrũa na mĩrimũ yũkaga nĩ tondũ wa immunity gũkorwo ĩthĩ mũrimũ o wothe ũkaga nĩ ũndũ wa immunity ona tũgĩthoma maũndũ marĩa tũrathoma na cancer nĩ twĩragwo hĩndĩ immunity yaku ĩthĩ nĩ ũkũhota gwĩka atĩa kũhoteka koguo tugire atĩrĩrĩ nyeni haha ona tũtingĩhota kũiganĩria metha ĩno tondũ nĩ nyingĩ mũno mawaru maboco mĩkengeria mũthũnga manyanya indo ici ciothe nĩ nyeni kĩrĩa ũtakũrĩa ciĩ nyeni rĩ ona ũcio wangenia nĩguo uga atĩ nĩ matanukaga karũnga na kerĩ indo ici ciothe nĩ twahũthĩraga tene no tũtiamenyaga atĩ o manyuaga ĩno ĩbangi nĩgetha marĩo ici no cio tekũhũthĩra ciĩ nyeni ici ingĩ ciothe nĩ nyeni ici ingĩ ciothe rĩ nĩ ũkũrĩa ciĩ haya Karo mũndũ angĩkuona kũ thĩinĩ wa social media thĩinĩ wa Facebook njĩtagwo Carol Ng'ang'a ĩna na tuthungurie na hau ndiĩkĩrĩte ũthiũ wakwa nĩ ũkuona campaign tũreka wa ngeci ya kuga atĩrĩrĩ tũhe igana rĩmwe nĩgetha tũhote gũkinyĩra arĩa angĩ tũreta tu mamia tũfikie mamia tondũ no twende gũkinyĩra andũ aingĩ na ũhoro ũyũ tũkoretwo tũgĩka research he mũndũ woria kana nĩ confirmĩtwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ confirmĩtwo in the next 1 month nĩ ngũkorwo na ibuku nyandĩkĩte rĩa confirmĩtwo nĩ ndagĩtarĩ indo ici ciothe tũrauga nĩcio ciĩho so turauga tupe mia tufikie mamia tuhe igana rĩmwe tukinyire magana maingĩ koguo Facebook page nĩ yandĩkĩtwo hau kau nĩko kandĩkĩtwo Carol Ng'ang'a na no ũgĩthiĩ Health Sister Foundation wathiĩ Health Sister Foundation nĩ ũgũkora information iyo Health Sister Foundation Facebook page yes HELD nĩguo kiugo kĩa mũico nĩ kĩrĩkũ kiugo kĩa mũico nĩ atĩ twĩna ndawa Ngai witũ atũhete na to ndawa twĩna indo
anja citå ngai itå atuhete niguo no nä tå renda nä tå tuä kä ogä na nä twerätwo no korwo å gä witå nä guo gatå nina niguo koguo tå coke kä merera tå menye rå-inä haha tuorire må karo niguo karo nä ngwä hoka twä na ihinda rä ngä tå gå korwo tå kä arä rä ria thä inä wa må tå rä re mwega na nä getha å thiä na mbere na kå mä rä ria andå tondå rå gano rwaku nä twarå korwo tå kä rå tinia na ngai wa muoyo akå rathime thengio må no tuma na karo ng'ang'a na nä må taramu wa mä rä re miega tå kä rwo å rä a tå ngä rä a mathånga na indo iria ingä nyingä na nä njå nä å gå kora thä inä wa YouTube å ngä thiä YouTube nä å rä koraga nä å gå kora na nä å gå thiä thä inä wa Facebook page itå no å gå kora å horo å yå we wanyitanä ra na ithuä tå kä rä kä rä ria no å korwo å kä menya maå ndå marä a karo akorwo akiuga ndå gathiä haraya tå cokererie na nä getha tå korwo tå gä tiriha arä kä ratha å må thä